Muigana wa mask giri magana meri nisho itanyeto gutumwo niguo o muikari wa Githunguri agunike na mask emwe ate kugura na iria irathambio niguo ihuthirwo maita my game. Na yuthi ataya manyitanite meshirio tondu riu nie ndi member of parliament na bela CDF sitigeruta wero yo ndiracoka muuko taru ni ndiraheanire musara wakwa wothe nigetho gure materials nigetho hote go sustain andu aya juge thirikari itikire yoke enyiterere ayuditaya tutige gutwika ati niko import tura import mask aikari marauga mask iria maragoraga kuringana nao matiramenyaga kana ne ikinyaniritie ikiro undu uria hario fata urari gwithema guoko kwa watho uria ugite o mundu akorwo na mask aye ndwiria cioka ithu ni cio turoyaga tondu tiroe no ni twake na muthe tondu ni twathomithio na twagia na ugi tutarari naguo mubuge wa Githunguri kago wa redia niwe urendekithirie bunge ini muingi matura ini gwitikirio gutuma maski niamu iria iredio mikira ini ya farafara irekuo kwaga gukorwo ikinyaniritie ikiro murimo ni urokire gutuonia ati ni tukorwo tukomeire resources nyingi muno kinya hakiri sito ni twacikomirie tweciragi uria twakugira indo caina no ruo muthi uyu tureyuria Githunguri tugo produce mask cigana mufangoine uyu wa gutumira andu mask guku Githunguri ni ikundi cia aria maciarirwo Githunguri igicokereirie kigina gia gucituma niguo muingi uteithike tanire na experts au taramu madagitare ona ngeinge ta Dr. Wanyoike tukogana twihaha tukaheo turugamirire project ino ya guthondeka masks iria iraheanwo tuho constituency ya Githunguri mera kire kuira kuri atumia adito anini tondunea maatuma mothe maya ni gutigirira muingi ni wegitira ndamathia ino ya murimu wa COVID-19 handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri county-ini ya Kiambu njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.